Kumana gicanjama matũra-inĩ ma Kĩamũria na gĩtwe kĩa Jemii wa ndini ya Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro thutha wa atumia arĩa mekũiyũirwo nĩ marakara kumũrũrũka na gũtabania mũrũrũngano makimenereria wendia na ũnyui wa njohi ũrĩa wĩhĩrĩirie matũra-inĩ maya. Tũhingĩrwo njohi ĩyo ĩgĩtweretwo kagui tondũ tũthikĩte ciana ithathatũ ihinda rĩmwe tu. He mwanake ũrĩa itire kagongo, he ũyũ nake ũrĩa iteire mũkũrũcio nĩ wa mwĩrĩgĩ. Atumia a rika rĩa Kang'ei gwatanya Kĩnyua momĩrĩirie mbura nene na kuga cigana nĩ cigana magĩtũmenyithia matũra-inĩ maya gũkuĩte anake makĩria ma atano na njĩra ya kwĩita thĩna ũrĩa umanĩte na ũnyui wa njohi ici. Tondũ mwanake ũrĩa itire ararwarĩte depression na nĩ aroigĩte nĩ ekwĩitaga thaithwo mũno, arerwo atige kwĩita, aroiga nĩ ekwĩita mũthenya wa mbere ndareitire, wa kerĩ nĩguo arokire kwĩitĩra haha. Matabanirie mũngũrũrio taũni-inĩ ya gĩtwe kĩa Jemii ĩrĩa maugĩte ĩrĩ na irabu 14 imwe ciacio iria cikwendagio ona mũrũrũngano ũyũ ũgĩthiaga na mbere. Twithe nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũhoro ũcio wa njohi. Maingatwo kũrĩa maingatwo atumia maroka mombĩrĩire gĩtwe, kũu nĩkuo gũtuĩkĩte irima rĩa njohi, kũu nĩkuo gũtuĩkĩte Sodom and Gomorrah, tondũ waganu wothe nĩkuo ũrehetwo. Ciana citũ ciarĩkia training kana kũrĩa ciathiĩ gũthoma tũtiũĩ nĩkĩ iracoka igathiĩ kũu ikaheo, irorĩra kũu na wamwĩra ona mũciari amwĩra aume kuo akauga nĩ ekwĩyũraga. Ruo rũkĩrĩte ngoro makiuga atĩ athuri na anake arĩa morĩire njohi-inĩ ici marona atumia makora, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩciĩ mĩingĩ kũharagana. Niĩ ndĩ na mĩaka 21 na no ndĩ na mĩaka 50 na tarĩu niĩ mũkũrũ ne harĩa ana ngĩnyona thaa ici no ambe ahũre ndingĩamba gũkuhĩria harĩa tondũ ti akenu. Tanjĩra mwana agĩkorokera rũcinĩ ararĩte mbura-inĩ. Athuri acio manyua agĩkinya gwaku ona ndangĩkwĩhũgũrĩra tondũ njohi rĩ nĩ mũninire hinya. Rĩu ithuĩ tũrenda biũ twehererio irabu icio ciothe cihingwo. Ihoya rĩao arĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩheanaga marũa ma irabu kũnyihia ũheani wa marũa na gĩkĩro gĩkĩ, makiuga ti kĩhoto taũni ĩmwe ĩrĩ gĩcagi-inĩ gũkorwo na irabu 14. Ciana citũ iraroka kũrĩo o rũcinĩ tene, ona wĩra matirutaga. Rĩu ciana ona niĩ ndĩ mũkũrũ, ciana irarĩa kwa macũwe. Rĩu rĩ nĩ tũrarũĩra ciana citũ. Ithuĩ nĩ tũrahoya wa matangi, twĩna mũgũnda wĩ haha Gacika, akorwo thoko nĩ yaremire rĩ twamũthaitha nama nĩ atwakĩre rehabilitation area tũhonie anake na tũmathomithie marĩa honu nĩgetha tuone rũciũ rwitũ. Ngiribotera Inooro TV kuma gĩtwe kĩa Jemii Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.